Thako thirikari ya kaunti ya Kitui unyitanĩri-inĩ na Athletics Kenya nĩ marugũrĩtie mahenya ma Kitui Greens muoroto arĩ kũgitĩra maaĩ ma mbura kũrĩ icigo iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ riũa. Mahenya maya megũkuruhania kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5 kũrĩ bamĩrĩ na ikundi citiganĩte. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Green Africa Ndagĩtarĩ Isaac Kalua augĩte atĩ mahenya maya nĩ kĩambĩrĩria gĩa kũramata maaĩ ma mbura rĩrĩa kwaura rĩrĩ thirikari ya Kitui yonanĩtie ũnyitanĩri mũnene. During the run, one of the dams that have been supported by the Green Africa group, when it was dry and today what it means. Gathering water for sustainable livelihoods is very, very easy. It's just about the rain, conserving what the rain has brought with it. The problem is that mostly we run for water.